MCA arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mahagũrĩte ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa aingĩ thutha wa kũngania irore cia kwaga kũiganĩra nake. Na kũngĩkorwo mũndũ nĩ egũtuĩka kĩhingo thĩinĩ wa assembly nĩ ũndũ wa power na kũ misuse power yake, gũkorwo atĩ wĩra ndũngĩrutĩka, andũ mati, aheshimu aya matikũrĩhwo, no tuage bata wake thĩinĩ wa mbunge. Koguo tũkaiga kinyanagia na hau, enough is enough, nĩ tũrenda ũtheri woneke na ũtheri nĩ wonekete. Mbunge ĩno andũ nĩ maheagwo komiti cia gũthiĩ gũikara gũciragĩra, na mũthuri ũcio ehete kamĩtĩ kenda rĩrĩa arĩa angĩ mena ithatũ, na twageria kũmwĩra ũrĩa waria ta rĩu niĩ ndarĩ chairman wa trade, tondũ twaguo Kenta Muiga ndarĩ chairman wa trade, ndanjia kwaria ũhoro wa andũ maigananio mĩthũkũmĩre-inĩ ya mbeca gũkũ assembly, mũndũ ũgwĩtwo majority leader nĩ kũnduta ndutire gĩtĩ gĩa trade, rĩu niĩ ndikoragwo gĩtĩ, na ona ingĩaga ndingĩmaka, bata nĩ andũ maiganane. Kũringana nao, marauga Godfrey Mucheke, MCA wa wodi ya Karimoni, ndarathĩkagĩra uge wa ajumbe aya ona kũmahũrithania na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu. Rĩrĩa memba othe mathurirwo gũkũ, magĩrĩirwo kũheo kĩhoto kĩao o mũndũ kũringana na kũrĩa aimire, na mbara icio igagĩthiĩ, gavana agakinyagĩrwo nĩ maũndũ marĩa members matadecidĩte, na ũguo nĩkĩo ũronaga ta kwĩna differences between assembly na executive, na nĩkĩo hingo ciothe gũkũ kũratũraga mbara. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩranĩra nĩ atĩ nĩ ngũheana ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, assembly ĩrute wĩra wayo independently na executive ĩrute wĩra wayo, na ndĩreciria hatigũkorwo na thĩna angĩkorwo ũhoro wa ma nĩ ũkwario gatagatĩ ka nyũmba ici cierĩ. Ma MCA aya maugĩte megũthiĩ na mbere na kũhũthĩra hinya wa ũingĩ wao gũikia nja ũtongoria wa mbunge ĩno ũrĩa ũkoretwo ũkĩagarara mawatho na mĩtaratara ya mbunge, makĩria harĩ gũthura na kũhĩtũkia kamĩtĩ cia mbunge. Tũnyitithanie, tiga gũtũtenganisha, na wathiĩ na mbere na gũtũhũrithania ũguo, gũtũtenganisha ũguo, oro nawe tũkũgereria oro hau, tũgwĩtana ithuothe, oro nawe tũkweherie. Koguo ũndũ ũrĩa twĩho kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ na mbara na gavana, tũraruta wĩra hamwe, no nĩ haragĩte kutoelewana kana kũhũrithanio nĩ majority leader ũcio ũrarĩ ho na mwĩtĩo mũingĩ. Hi mũndũ ũtangĩra kũgeithirie nginya na guoko atĩ nĩ atuĩkĩte nĩwe majority. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.